Aikari a matũra ma Rwambiti na Kĩanjirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga magomanĩte kwarĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri thutha wa aici a mahiũ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Mũthenya wa Njumamosi twakorire rũcinĩ tene tũgĩkora ũrĩa tũmenyerete kũrĩithĩria mbũri kĩomba-inĩ gĩkĩ twĩna matha, mbũri tũgĩkora mbũri ithatũ nĩ ira, ng'ondu ithatũ nĩ thiu, na nĩ ng'ondu igĩrĩ irarĩ na mabu iroka gũciara o mweri ũyũ. Na ndũrũme ĩngĩ. So itũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩna thĩna mũno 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 wa ũici. Ũtukũ wa Jumatatũ aici a mahiũ mekĩrĩte kĩronda cumbĩ thutha wa kũiya mbũri na gwĩthara, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari aya na ihoru. Ndatigire mbũri ciakwa iro nyũmba mbingĩre, hĩndĩ ĩrĩa ndakomire, kabũri kamwe karĩ njobanĩirie na ng'ombe. Kau nĩko gatigirwe kĩa mbũri gĩkĩthiĩ igĩrĩ ndenge na kabũri kathiĩte kũgĩa kana. Rĩu niĩ rĩrĩa ndigirwe gaka niĩ ndokire o ngiuma, ngiuma ĩ ngĩthiĩ bau kiugũ-inĩ kiugũ gĩtĩ kĩndũ na gũtĩ mbũri ĩtuĩte nĩ kũoborwo cioborirwe. Na tũtiũĩ kana nĩ kũbubĩrĩrio kana nĩ atĩa, niĩ ndĩ aba na ndĩngĩigua ũndũ, mwĩrĩtu wakwa arĩ karibu gũcererwo nginya nĩ wĩra. Athire akĩnyua cai na njĩra nĩ ũndũ nĩ arĩ mũcerere nĩ toro ũrĩa twakomete. Tũtiũĩ kana nĩ ka twakĩrĩ tũthondekerwe kĩndũ gĩa gũtũma tũtikigua ũtukũ. Maumanĩtie na kwĩbangaga ũrĩa amwe ao marĩraraga nja nĩguo kũgitĩra mahiũ, gũkũ amwe ao makĩrara na mahiũ maya nyũmba-inĩ ciao. Ta rĩu ciakwa ndĩrarara nacio nyũmba na ndĩrarara ndĩciĩgitĩte tondũ ona kũrara ndĩrarara nja niĩ ndĩrakoma rĩu ĩbinda rĩrĩ tondũ nĩ kũthũkire. Itũra rĩrĩ nĩ rĩthũkire biũ, ndĩrarara nja na ndĩrarara ndĩũgĩte tondũ andũ acu no andũ ndĩrona tũikaranĩtie namo gũkũ itũra tondũ gũtirĩ mũndũ ũngiuma kũraya mũno oke arute mbũri aba, no andũ me thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Aikari aya maugĩte atĩ kuona atĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri no ithiĩte na mbere na gũtamba matũra-inĩ, he bata honge cia ũgitĩri cioe makinya ma narua. Thirikari ĩtũgitĩre especially itũra rĩrĩ. Na ũndũ ũyũ wa anake gũkorwo me njĩra-inĩ mena thimũ irorotwo na ciara ciara ũũ, nĩ tũrarigwo marutaga mbeca kũ cia kworotithia thimũ ĩi na no ire na no irenda mwaki. Tũkona biũ biũ aya nĩmo threats. No rĩu barĩa bakinyĩte nĩ tũrenda thirikari ona ĩtuĩke ya gũtũtethereria ti kwega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Rwambiti gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.